Famĩrĩ imwe kuma itura ria Karai, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu itigetwo na kieha na maithori thutha wa ciana ciao igĩrĩ kũhĩra nyũmba thutha wa mwaki gũtuthũka thaa 4 cia rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩrĩa mauma toro. Ciana ici iria nĩ cia tũhĩ, ũmwe arĩ wa mĩaka 2 na ũngĩ wa mĩaka 3, ũmwe nĩ wa mũtumia mwene nyũmba ĩno na ũngĩ nĩ wa mwarĩ wa mũtumia ũyũ. Kũringana na aikari, mwaki ũyũ ũtuthũkire rĩrĩa manyina ma ciana ici cierĩ megũthiĩte ũmatho na ciana ici cigũtigĩtwo irĩ nyika. Na rĩrĩa mwaki ũtuthũkire, aikari mageria kũũhoria nĩguo mahonokie ciana ici, ĩndĩ mwaki wa makĩria kuona ona ngari ya mwaki ĩkinyire cereirwo. Kasikia duru, kijana kaniambia unasikia duru mahali, sisikii, watu wanakimbia. Kukimbia mimi niliona moto nikiwa mbali, nikaingia kwangu nikakuja na ndoo nikachota maji pale, kakuja baka hapa, tukaanza kumwaga maji. Ndaika hiyo mama mtoto katufikia na huyo msichana wake wamekujia balabala hii na hapa nyuma. Wakati mnazima moto na kuna watoto ndani, lakini hakuna sauti tumesikia ndani ya watoto. Gũtirĩ kĩndũ kĩhonokirio nyũmba-inĩ ĩno, rĩu aikari makĩhoya gũthondekerwo barabara nĩguo ũndũ ta ũyũ ũngĩyumĩria rĩngĩ gũtikanakorwo na hathara ta ĩno. Kuingia pale hivi ndio tulivuta sana sasa ile mabati na majembe kukata. Kitu kilianguka ni mtoto wa kwanza mkubwa kidogo akiwa ameungua mpaka kichwa kimepiga. Hana nguo ya uchi kabisa. Sasa mwingine kuangalia kunika kwa kitanda kadogo kidogo tukakaona. Sasa vile tukaangalia tukaona sasa kuna shida hii kitu kingine. Moto aliweza kufika lakini alichelewa kidogo. So ile maji yenye tulikuwa tunachota huku rorie hiyo ndio imetusaidia. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, kamanda wa borithi wa Kikuyu Ronald Kirui augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gũkũrana kĩhumo kĩa mwaki ũyũ, gũkũ akĩũria aciari kũgĩa na ũigĩrĩrĩki ũreri-inĩ wa ciana. Tumekuja na vizazi vyote vya investigation DCI na idara ya moto na tumeweza kuanzisha uchunguzi ili kujua kiini cha moto huo ambao imesababisha watoto wawili. Napenda kushauri wazazi kwamba wana jukumu kubwa hasa katika ulezi wa watoto wao. Ukiwa umetoka nje, usiwache watoto peke yao wakiwa ndani ya nyumba. Mĩĩrĩ ya ciana ici nĩ twarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya PCEA Kikuyu. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.